Ũũ nĩguo maũndũ megũikarĩte nja ya wabici cia gavana wa Nyeri, kũrĩa arutani a nathari mekũheagwo kandarathi cia wira. Magũkorwo magĩthomithia ciana nathari-inĩ Makiria nathari 400 kaunti-inĩ ya Nyeri. Gavana Mutahi Kahiga akiuga atĩ moete ikinya rĩa kwandĩka arutani aya nĩguo ciana ciothe kaunti-inĩ igĩe na mweke wa gĩthomo kĩega. Interview ciatangathirwo nĩguo kira arutani 2000. Ithuĩ twabataraga arutani 800 no nĩguo akĩgeire na interview na shortlisting na arutani acio magĩtigara arutani rĩu 600 arĩa mamba kũhĩtũka na acio nĩo makambĩrĩria wĩra rũciũ na nĩ maheo marũa. Nake speaker wa kaunti ya Nyeri John Kagucia oria arimũ na thukuru kũrũmĩrĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na mathomithagie Gĩkũyũ thukuru-inĩ ciao. Kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa new curriculum nĩgetha makorwo magĩthomithia ciana citũ ciothe Gĩkũyũ tondũ tugaga mwachamila ni mtumwa. Nake umwe wa arĩa maheirwo wĩra atarĩria gĩkeno kĩao na oria aciari gũtwara ciana thukuru-inĩ cia mũingĩ. Tene tũrarĩ na mathĩna maingĩ ma mĩrĩhĩre mũikarĩre wa ciana na rĩu nĩ twa promise nĩ tũgwakĩrwo irathi cioro na nĩ tũkenete mũno tondũ na mĩcara nĩ tũrona rĩu nĩ kwagĩrĩra. Oho tũirĩtu makĩria 7,000 twa kĩrathi gĩa 8 twaheo tauro cia utheru nĩ kaunti ĩyo, gũkũ minista wa gĩthomo Margaret Macharia akiuga ciana imwe nĩ iteraga thukuru nĩ kwaga tauro icio. Kuma mĩaka 12 nĩ mambagĩrĩria kũgimara na hĩndĩ ĩrĩa airitu maragimara nĩ monaga kahinda kao ka mweri. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũirĩtu tũingĩ twambĩrĩria twage gũkorwo tũrĩ tũtheru kũringana na ũrĩa kũbatarĩkaine na tũmwe twao tũgatuĩka thikũ iria maũndũ macio moka tukaga gũkorwo twĩ cukuru. Igongona-inĩ o rĩu basarĩ ya milioni 40 ĩrekereirio ĩrĩa ĩkũheo makĩria ya ciana 11,000 kuma thukuru cia secondary, makoleji ona university. Kũheanwo gwa tauro ici cia ũtheru, kwandikwo kwa arimũ a nathari ona kũheanwo kwa basarĩ nĩ mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩkĩrĩte gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩagacĩra kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.